Kai. He ni ndamaka agikorwo uiri wathaki ariku thino wa Arsenal. Ni Joe Saka. Ni Joe mundu wetagwo Timba. Na ungi wetagwo Luis. Joe ya cia tatu. Okay. Sawa, githio kahika ko. Yoka goro. Atirega kuria ruracio rwa Arsenal. Yenyu wata ni haters. Apana mimi sio hater. Mimi sio hater lakini niko ndageria ku connect we na Jesse ya Arsenal na maundu maria riu uratwira haha ngamaga ngona is like you are being pushed. No, I'm not by a force. No. No gwonie brother akwa riu akindariria. Tareke nyambe riu ngikurie tondu riu ukiri fan. No wende boyfriend wa Arsenal. No ngenda wa Man U tondu Man U. Riu wauga atia riu hau. Wauga atia riu. Ndikwenda mundu twa support timu imwe. Kogwa automatically ndungenda mu Arsenal. Sawa. No muragithi mugikagio nja. Okoro wi mu Arsenal menye we. Kaput. You are gone. Arogithejia timo. Arogithejia ngenda thindire ya mutegi. Nwe kama menyete mwina ciana igiri. Nigete ngindana ekue. Tegie kue kwa ria season yemwe tu. Mahota kuingeria bao ukire uteo. It's not a deal breaker. It should be. It should be. Amakia. Amakia tondu ndigwiciria ona thino wa muturire uyu ni ndi arata female masapotaga mubira ni akarata kwa Kamed namba ni wawona uko makendia migunda na influencer atumia female friend kwera ate makuona mubira uyu ni wa mbere ati ndio mwaka wapere kuigua atiriri ati haha no nderogia mubira gwaku mucie waigora ari ngari-ini riu ningi ndagwa ndai gwakwa waigora ureroragira mubira wi ngari-ini aca ndiraumire ku celebrate nderogia ndi mucie na ngari-ini hau wagwetera ngari-ini sawa ora okay sawa muthikiriria naigua muthikiriria ndu riu uramutua thirikari ati ndaramenya maguta urongereire na ciringi 30 safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingi ningetwo Mansaimo ni na ningetwo Katta tuke Humuka arinde hia uko hapa uko kule na muthoni no nginya amenye raini yake ni iriku kana arenda gutuika fan wa Arsenal kabisa kana no gwetagirira kwasi yacinda kauma nja balcony ni kugabu agekira jesi nambari yako ni nambari ngapi muthoni aina nambari basi wewe si Arsenali ate na ritwa riaku yes miruge edition iga kumenya raini yaku warikia kumenya raini yaku in this life yes tamaka maundu na ni mahuthaga maundu makuhuthagira piu tondu twina andu makoragwo me andu kiriga tariu ni wega mundu amenye raini yake tariu nona tariu by the way very recently yes ngaru ya junior ne ramenyire raini yake ni mwari wa thirikari mwana ucio witu ni arikitie kumenya raini yake na aramenya we niwe mwaria wake wa thirikari wira wothe wa muthungu riu wi moko-ini mao magaruia ari kuonete video gukwe guthirwo gaku ati akira DCI manyita gacagua wafanye kazi haraka sana yes ucio ni mundu tiari umenyete ki laini yake anajua laini yake inywe tinda iguko mukigamba mukiwaka cia thire kacia ikurukire we ngaru ya junior ni amenyete laini yake ya tubokrat kati wewe tubokrat tiwajua magitwa ndo acio arahota gwatha nginya DCI era oguo ndui ukamenyekera ku laini yaku ukaheo wira atia
ukaheo wira atia agikoro ngaruya ndarahota gwika press conference ri nageta media ri na mwari wa thirikari nginya hingo kuragometwo tutinauma tuiguite ngwite undu media no ngaruya taga ni riku ni blogger kare media ndi blogger kororia TV na Mobi TV garuya oko he mundu ngenagia in this life mwanake ucio ni ndimwendete ndie ndimuthuire ndimujarire no ndimwendete muno kindu kiria gitumaga ndimwendere ono kimwe tu laini ni laini yake inyo tindai mukigamba guku waka ciathire cia ikurukire ngaruya ni mundu uthiaga against the tide and is capable of doing it oigua niguo muturire waguo gukorwo ati utiramakania conviction yaku niki but if that belief is putting something on the table we fuata hiyo fuata hiyo tondu andu aingi by the way no mende gutuika ta ngaruya ni kanya mekite atia magaga ginya githae beni no ende gutuika tumwaria andro la agitara ngaruya ni woiru toguo ego ni muthoni oiru la go ngaruya tondu ngaruya ni amenyete raini yake ngaruya raini yake au andarenda gutaro ataki mutaro mwireki mundu rera DCI manyita gacagua beni githae ni muiganu wa kumutara benda kiota kwa address DCI beni no kwa address DCI aza na ngaruya ni araruta wira ucio wega ngaruya tigarwo nake chanwa na na ni araruta wira ucio ora kwagiriire tari ure kwaria horo ama mwaria wa thirikari ura uikaine ri ura uikaine uri ya musara wa thirikari ri ni ateugite kuma ona hindi ya mirurugano na yambiririe gutire ngaruya has been all over ageta media ageta media na command that man has been all over ni tondu ndiarikitie kumenya ki laini yake warikia kumenya laini yaku pasiu tiga kumakio ni kiria andu mekuga ndikwiraga atareke nyambe gucokerere haha korwo mundu gwitwo Batimayo ni athikiriirie andu tondu no githoma kirikaniro ni kuri andu mamwiraga you shut up no anyita korwo ni athikiriirie ri Batimayo angiakuire atari ahingurwo maitho na ni angiakuire aiguaga Kristo ni agera handu hau no ni igire muru wa Daudi ndaguthaitha njiguira tha ona akiragwo kira eure mwana witu witagwo ngaruya ri ndagirire gukirio aca aigu kurekwo arie tondu ruru yake ni arami play uria kwagiriire na tondu arera DCI mathi makanyita gacagua matiramunyita ri we fata wake ni amerite uria magwika we kiria kirakumakia niki let him practice era DCI mathi makanyite aikori kuhetia rahetia DCI magamba kumunyita ona riri ona the thing is do betari wa do wothe waiguo ndi every Tom Dick and Harry to nginya wike we DCI do ona to kona mathi maraigua DCI kabia na meta ya mathi makanyita gacagu but I'm loving that boy no so itole really arangenia proper arageria hiri athiite wega aratengera ndi athiite utire gutengera na guthie kahora utire gutengera naki guthie kahora umenya mwana ucio witu ndanyua njohi ndanyua bangi mwana ucio ti murwaru yes koguo ri raini wagerete ni aramenya iragerwo ni mundu sober he is very sober riu bendi githae gutinda yuka kwa device mundu gwitwo ngaruya ri he is mistaken because he's dealing with a very sober person na mundu gereire kindu gitagwo trappings of power mwanyita na mundu uwe tumaundu twiri tutatu tondu ngaruya ri in 2022 le wale official MC wa uda nwanyita kogwa hitokanaga na Rigathi na kahitokana nake Naruto mahitokanago you are getting it kogwa ni hakinyire handu akimeki ke decision guthie mwena uyu nie ngurumirira mwena uyu exactly na taru tajira ati ta imagine kono taru kwararia maundu macio kiuga ati ndo spokesman wa opposition riu no kuoneka ta handu horite ona mundu ta Njohi tangikimureka Kasura Njohi tangimureka
incoming MP was Nagmureka. Ajita. Go, Galoya. No, he should. And whatever he's doing, I got it. I'm ready to more. It means that the new visible. Yeah. Na gutwikate kuna andu mara comment. Yes. Uhoro wigi wa pressa icio areka. Na gutira makania. We wa comment ile kugaruya ne amenya ni wona. No gwe kwendaga. Kana niko moruma kana uko mwandikira atia ndi amenya ni weka atia ni wona na on top of that no athikiriria kari keke kwendaga no uguo kwani nini ningi na anatafuta. Yes, this guy ni mwanake umenyete raini yake na riu riria amenya raini yake niguo muramuhuria ki mwana ucio muramuhuria ki uri nere ko tondu nuregwa kwina nginya mental health issues anyita urekererie mwana to cio ri maundu ta macio arauga atuike ne yakati ni akira namo ucoke kuigwa ni ikia ruwi rwa sufukia ucoke kuaga ati ni mental issues arari nacio areko arute maundu macio he's doing wonders. I'm liking it. Alafu na gweka ati go take the bull by the horns. Yes. Yeah. Rugo cio no mundu ro tigarite riu gikuyu-inde urahota kurwa na gacagua. Oh, Galoya. Atati yake very male bigo. Press yake raisi. Oria diseka matala igua press ya mbere. Ocio no mundu uria take the bull by the horns. Yeah. No mothi rucio ru ninge muone Garuya na Federa mumuge atianga ati ndungimenya ati maundu mangi matimenyekanaga maundu mangai matiwekaine muge mwita harambe ya kanitha yanyu ela Federa ela Jessica thirikari ro utakiri mundu tangiheire thi no we're gonna do official spokesman na mundu gwitwa muthungu aikare amenyete kwina spokesman yuki guku ground competition is very high Garuya aritie kuma hindi ya mugomo muthungu ndari araria muthungu igwa munene ni athiiri agucagia kamurengeti anga ndari atonya wabici kuma hindi yo atigeire Garuya na we ku Dravatara media house maya manene fata social media na following yaku ni nene we kate eta mundu waku wa kamera na microphone yaku coke wikire kire Facebook mekuya magitambagia bebuba waku na intelligence ira igani urathikiririo nginya Githumo koguo gerie muno waragie na Githweri yes Retwa ria kure iguru uragwetwo ni nginya umoro yes uyu PS wa security ni akugwetete niwe iguru yes riu ni muthungu agitara Garuya tondu we igireire kamurengeti gwake Garuya nake agoka kera DCI mathie very fast manyite mundu wi wa bururi kada ria ramenya wa bururi kondoi egwetha mwanake ucio ni kumuhurira ni mwire raini iyo agerete arumie pio iyo ndakarekie ni raini yake iyo ndakarekie wanyita raini yaku ndukamakia andu marauga ati yes na nduri hingo ngihanda mbembe wike ati ugethe ikorobia aca he is doing very well. Yes, he is doing very well. Na ni atiga Garuya ni atiga no nake he is the only person uwikaine ucio riu araukiria hurite nginya MK Ndafurau aroka hitukite guthie MK aria ndaraiguika Garuya niwe wi iguru he deserves etagwata nyambo icianago Chelsea he deserves ndaria heo Garuya kwa iundu nyingi muno to gukira andu matamwendete nio maigaga thario ndireciria nandikwo ndeciria nandikwo
akwenda muthenya ni madaraka yukite thirikari madaraka ndĩ nĩguo ume wathanire ta muhete ona mambura ma tariki imwe andungo nyamũ ĩyo ndarĩ na itumbĩ arĩ na itumbĩ mweri ĩmwe akaheo kĩndũ akĩrutĩte wĩra mũnene mũno harĩ thirikari ĩno nĩguo nĩandĩkĩte andungo nyamũ ĩyo tondũ mwanake ũcio he hĩndĩ erĩirwo kũnengerwo the corner office ona rĩtwa rĩ na office igĩrĩ arĩ na corner office na nengerwo PA wa kwandĩka maũndũ marĩa ariugaga no rĩu thĩna nĩ gĩkũyũ gitũ kĩamwĩrĩire andũ nĩ gĩakĩũnũgu ona Beni ũcio ũramũtara kwanza ndabataire kũmũtara tondũ erĩ twenda kwaria na kũu igũrũ akagerera hengaruria erirwo wega mũno tũkĩiguaga na twĩ matũ Beni akorwo nĩ ũrenda kwaranĩria na ithuĩ yes ukagerera he mwanake ũyũ ndabataire kũmũtara rĩu ũratara ũ ũgĩtara mũnene waku gĩkũyũ nĩ gĩakĩũnũgu te mwana ũcio witũ ndaĩrwo corner office nĩ rĩtwa na office igĩrĩ aguo kũheo office igĩrĩ na acoke akorwo na PA na ndereba na ngari rĩu ona mũndũ na macokire kũhe handũ nĩ warũinũ handũ ha Ngaruiya o kũgwatu na gĩtĩ ũkaheo wĩra Kenya ithuĩ mareke ngwĩre nĩ tũrutaga wĩra mũnene mũno tuone gĩa kũrĩa ũndũ ũngĩ no kũgwatu andũ aingĩ no kũgwoka ũkona wĩra yes it's not fair that Ngaruiya ndarĩ na kĩndũ atĩ araria nginya akauma matakanua nĩ ũrĩa aririe yes but nĩ amenyete raini yake me I fully support him igana kwa igana nĩ athiĩ o ũguo athiĩte tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ wa mũndũ ahurie na hake harĩa rĩu ngwĩciria andũ aingĩ magĩkinyĩte kĩndũ gĩtagwo principles no wrong accounts rĩu nĩ hau nĩho tũkĩrĩ rĩu koguo Ngaruiya angĩkorwo raini ĩyo na ũmenye Ngaruiya ndarĩ wĩra ũngĩ aca ta rĩu ũngĩũria mũndũ wothe kana ũrie na mũthikĩrĩria wa Kameme ũmũrie kana he rwĩmbo rwa Ngaruiya ũĩ rwake rwemwe ona mũrie ta njĩra rwĩmbo rwa Ngaruiya rũrĩa wekũra Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi wapinduru ko Ngaruiya ndarĩagĩra ũini-inĩ ndarĩagĩra kĩ nĩ apakure ndarĩagĩra ũini-inĩ mwana ũcio tondũ no nginya athomithie ciana ciake rĩ na mũtumia rĩ na thuria rĩ ũkwenda atĩa ũkĩruta kũithĩtie ke press conference erutanĩria Ngaruiya witũ sana hii mambo ya watu ndũgakenia kĩrĩndĩ no kĩrĩa kĩmwe Ngaruiya na tũkĩaria na itumbĩ nĩgetha amũrorere kana mweri ĩmwe he kĩndũ angĩona ka HSC wambe warie na itumbĩ akwĩre DCI maragĩrio atĩa nĩgetha mageka ũrĩa ũrenda atĩ gwĩta kũroria TV warie na itumbĩ akwĩre ũrĩa gũthiaga ikinya rĩrĩa woete nĩ rĩega no nĩ toast no kũfine tune o wega na ũcoke rĩu ũcomoke rĩu we Ngaruiya rĩu ta rĩu ũngĩigua Ngaruiya nĩ mũhe HSC no ũrie kĩũria no ĩwe ĩkĩrĩte ĩrĩa ahetwo mũigai wa Njoroge kana atunywo eo Ngaruiya tondĩ mũiguaga rĩu mũigai atunywo nengerwo Ngaruiya marĩ kũmwe ndimenya acokire akĩgarũrũkĩra kũ Ngaruiya anakaza mwendo na tũkũmũhũrĩra rwĩmbo rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Rose Muhando rwĩtagwo nakaza mwendo nĩgetha mũigai aigue gĩkumba gĩkindi one Ngaruiya bado anakaza mwendo we nĩ andiropire no let me tell you Ngaruiya is a good friend yes o nĩ mũndũ mũngĩthiĩ ihĩta nake na ndagũtige gĩthaka ona unĩkĩte kũgũrũ ndangĩinũkia gathuri gaka gaitũ unĩkĩra kũgũrũ gĩthaka aka nĩtwenjeire iriku
Garoya is a true friend. Yes. Urarugama nawe throughout. Yes. Kwega na gwiko. He's still standing with the cause. Ndacenjagia na imera. Hajabadilika? Hajabadilika? Yes. And Garoya, by the way, arathoithira undu oi. Inyo mwanage yo hau. Arathoithira undu oi. Undu oi. Ndoyo na ngigetua spokesman wa ona agiakuria gite gia thubu kia tuo spokesman wa thubu kia ndu no kuigana. No. Bata ni piroro. Overspending. Ere na gogogoi. Kogora we mu Arsenal. We. Kumari. Tene oriku, tene tuwire tene oriku. Toya microphone ni getha muthikiririo na koigue. Tene oriku. Kuma tene. Kuma de munini. Kagicame kwa uragwo mivira. Eni, dake iguaga. Riu twathikagiria radio. Ukaigua Arsenal? Yes. And you became an Arsenal fan? Yes. We Arsenal fan, die hard kana tu no koro hihi. Ndi hau gatagati-ini ndiri die hard. Tondu na ndikio athaki. Na nguo gikirire yake. Tondu wa Arsenal. Na ndiriragira mivira. Taru wa hwaini wakire no wonire. Uria wiriga. Uria wiriga ni nderoreire. No na wa hwaini ndireroreire. Uyu wakire wa Man City. Na Bournemouth. Marahurirwo ke? Marathire ndirikana. No twina points 81. Arsenal. Ode tizati mundu arahada 82. He handu aronire kiria. Timundu gaire nguo eno. Mundu aramurehire t-shirt. Ni ndiragurire. Uragurire ko? Ndagurire riu the last game mathakire. Riu tweteithie mweri 30. Me. Ni undu wa kiria? Ni undu wa champions. Yes. Riu mwina we, mwetereire nau. Mwina Arsenal. Na fans Arsenal. Ati wetereire? Tweteithie 30th May. Nwen wabitie kwaria riu ruthio biru. Ati ni ruthio biru rumo. Champions League. Mama igwedira. Ndio drama ya. Ole huwe. Aigure kurekirwo t-shirt. Apana. Ari kana yale na t-shirt. Era timbodo kunegerira wa bro, ti ura muraroragira muvira nake. Nderaga ndeika. Na turauma nja gukunguira. Thaa mugwanja. Ni rakuiga. Kiria ri? Mena point cigana? Muga ni ite tu. Icio mena cio. Na ndunamenya nigetha gutuike ni megukua gikombe. Nio megukua gikombe season ino. Niki kiratumire? Kurekirio guo Riu point iria Man City mena cio tondu nio me haha iguru witu haha kiandari. Ona mathaka game ino marathaka ya mwisho matingitukinyira. Ni mnafanya ikae kama sijui. Ujui. Kubali ujui. No atiriri, maundu maria mabata bururi-ini uyu ri. Ni umaine. Ti muno. Taru nui mukebe wa boso cia Euros kokwera ima mbeca cigana? Asa. No nui Arsenal mena point 3. Eni. Ihiga ria nai ndi kuria ndarugo. Uko ni mbali. She's been beaten by the past. No kwena she's doing well. Hena mundu riu nui with new love so many things changes. Exactly. No, I have been an Arsenal fan. Utire. Mundu rau ndaragia. Aikoro we Arsenal fan na do ya thakire. Do niki kiratumire gutuike ni mahota ni kiria ni champions ya hindari ya EPL. No takiro nginyo nyite maundu mothe niguo ukorwo we supporter wa timu. Wambiririe gutuika cha supporter riu hau ni hondire na kumenya na riu we ardent supporter kana tondu ngana wikirite jasi umuthi na mutire muranengerwo gikombe muthiuruke kiharo ri. Wikirite niki? Itondu wa Arsenal na gikombe ni gitu. Nwe riu andu aria mahunjagirwo ni Mackenzie maragi uguo raria. But this one is not a career. Cult. No, you are joining a cult. Ugozi ugu okahora. Kore cult tona. Ndoda gukumundu othe supportaga Arsenal na jersey. Ni kwira na mureranite? Asha.
Si niliona tumechukua kikombe, rudi amenya mudhi tu. Mmechukua jiji wewe na nani na uko hapa? na fan Arsenal fans. Tia iguitereria ndu mai. Utira iguitereria mai no ne kuona turona atiriri. Wewe riu uguo thiete ri ni ukura. Ni ndi urorete riu kura piu. Asa ndigiura. Na mundu ramuforce gutuika fan. Asa gutire. Ndaragerio mundu bani brother yako. Atiriri. Wikirire riu just ndigetha wiki atia riu. Utuikanirie nayo tauni. Ndikiumia riu na muci. Okay, umire nayo nyumba? Eni. Wekira? Yes. No, ina ritwa riakwa na thutha. Ina nginya ritwa riaku? Na handbag we na Bible? Dike thimu-ini. Okay. No jewe nongei bo junu wa Man City. Ni hater. Ona ti ni we ndira sakaira. Ona ndire hater. One hater wase ona. Ndo ne kuri gondirari ni sawa agikombo fira ni ureroreire ri ndunamenya uraumire atia ri ndunamenya niki kiratumire gutuike atia na araumire njate kugiriria koguo arari toro araigwa ndu makuga baugiriria arauma kuga asa dale para asa odani ndio kiraga ringi ugatua tatu ng'ombe no ni tukwenda undu ucio ucenjie twe mai maigire mai tukite rungu rwa ndaraca turi o kaundu tui ona igwa tugitwo Gen X ni Gen X mirinio nini X tukirio maundu maingi tui no kai ni ndamaka angikoro uwi riu athaki ariku thiini wa Arsenal ni njui Saka ni njui mundu witagwo Timber na ungi witagwo Luis njui acio atatu. Okay. Sawa githio kahika ko yokagoro atiriga kuria ruracio rwa Arsenal yenyu wata ni haters apana mimi sio hater lakini niko ndageria ku connect we na Jesse ya Arsenal na maundu maria riu uratwira haha ngamaga ngona is like you are being pushed by a force. No, no guonie brother yako riu akindariria tareke nyambe riu ngikurie tondu riu ukiri fan no wende boyfriend wa Arsenal no ingenda wa Man U tondu Man U riu wauga atia riu hau wauga atia riu ndikwenda mundu twa support timu imwe koguo automatically ndungenda mu Arsenal sawa no muragithimo gikagio nja kora wi mu Arsenal menye we kaput you are gone arogithejia timo karo cenjie ngenda thindire yaga mutegi niwe kama menyete mwina ciana igiri ningendete nginya leo ekue tegie kuya kwa ria season imwe tu mahota kuingiria bao ukire uteo it's not a deal breaker. It should be. It should be. amakia tondu ndigwiciria ona thiini wa muturire uyu ni ndi arata female masapotaga mubira ni akarata kwa Kamed namba ni wawona uko makendia migunda na influencer atumia female friend kwera ati makuona mubira uyu ni wa mbere wambere kuigua atiriri ati haha no nderogia mubira gwaku mucii waigora ri ngari-ini riu ningi ndauga ndai gwakwa waigora ureroragira mubira wi ngari-ini aca ndiraumire ku celebrate nderogia ndi mucii
na ngari na hau agwetera ngari na sawa ora okay sawa muthikiriria na igua muthikiriria ndu ru uramutua thirikari ati naramenya maguta orongereire na ciringi 30 niä reke ngwä re I'm totally confused ati muthoni ni atuikite fanatic nginya gekira this is fanatism ena no nginya wethe nduru wa gukuiga wi busy no na riu nä maä tondå nä ma andå arä a magä kå iga mbicä ndå nao nä wakä hingire mä rango wä twendivai tå karaåndaga off tå kaiga the nearest is that ona rä u nearest that å ngä rwo round off 25 ndamä cokagia 20 true yes you round it off mwena wa thate to the nearest nä thate rä u wä mwena å cio rä koguo agoka å kä behave tandå mena mä aka thate Mansaimo na Katta o muthenya